Rĩrĩa ngoro ya inama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome. Ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ. Communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaura. Tũgatigana wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ. O gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV, ũyũ nĩ Mwago Witũ. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni mũthenya ũngĩ mwega. Mwathani atũhe. Twacemania gũkũ. Kama kawa, kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib cracking comedy and more. I'm confused a bit. you are confused. Hey, a bit. No, but they know you wanna see Nairobi jigo asigeta hiki ya daka yellow. Kogwa. Maze. Uyo yellow ameiva jo. Kire kio tu abiru. Uweta na makonia. Ni odo asta yu ya muhahi. Ni odo muhahi. Deto hidi ya chidra iguwa hige toshina. Ona lile waruwa ni hinya. Kwe hidi ya kwe hera. Na kwe hidi tali ya kwe hera. Niji una uraho na. Nedashokia gatho rigi niko gwatoge ni guko kwa Sky Cable TV nigetha juke twaranirie na inyo gipindi kiria gitututhiaga na kio gitagwo mwihoko mweru na ungigicaria muno gikoragwo tugiita Bread of Life ndigacokogetie mwihoko mweru umuthi twina mwihoko wa kuga kuria tumite tumaga kuraihu na kuria Ngai acokaga agatutwara. Umuthi ndirenda muno twarie kiugo kia Ngai. Ni twaritie maundu maingi maria twaririria tutari ahonoku na mathina maingi maria twoneire kuu no mbegu ya Ngai ndiumaga. Mbegu ya Ngai ndiumaga ni tondu tutioi ni tondu aria twariretwo no aingi muno ni makuire na to wega na tigike no kuigua ati ni makuire no tondu ni makuire gutikiri undu ungitungikiuga. Kiugo kia Ngai kiugaga Ngai ni akenaga muno akiuragana na ni akenaga muno agituria muoyo ni tondu maundu macio mothe me moko-ini make no ni aigite maundu meri ma gwithurira uri ukwenda na ni mo makoragwo ho muoyo kana gikuo na hari umundu umwe nyendete gutofautisha riria ndirari kiugo kia Ngai ati ithuothe ni tugakua ithuothe koguo ndugeciria ati tuhonokaga getha tutigakue no ni kuri ikuo maita meri ni kuri gikuo kia mundu uria witikitie Ngai na ni kuri gikuo kia mundu uria utetikitie Ngai. Mundu etikia Ngai kiugo kia Ngai kirauga agiaga na muoyo thiini wa muoyo ucio wekirirwo ni Ngai mihumu iria Ngai ekirire mundu tondu twombwo twagwire thi tu no gukioneka tutirahota kuoparate ta Ngai na meranite ni tumbei mundu uhana ta ithui na mucemanio ucio wari kumakira ni tumbei mundu uhana ta ithui na nirio magira na mubango wa kumba mundu na riu magira na mubango wa kumba mundu mundu uyu agikorwo obwo ahana Ngai akomio hau ndaoparataga so kiugo kia Ngai kiugaga mwathani akioya akimuhura mbera mihumo yake mihumo iyo niyo muoyo na mioyo muoyo niyo ukarutwo niyo ukatwarwo cira-ini riria wari mihumo-ini ri
wayakiri atia mawega mara makoro wekaga mawega basi ni ukariho mawega macio tene na tene moyo ino atana na tene wakoro wekaga o mauru basi ni ukaingirio kiriro ini gya kuriho mauru macio wekaga tene na tene tondu moyo ucio wekirirwo ni ungai na ndungithira ni permanent na nikio gya tumire Jehova Ngai auge ni derira muno kiria gya tumire nyumbe mundu riria akorire ni ehirie aria matunda maria kanetio augire ni derira muno na agitiganiria mundu na akiugari kuaga utanyamu no thutha wa ihinda akiruta muri wake wa mumwe tondu uria ndire kirinde akiruta muri wake wa mumwe nigetha mundu wothe ukehoka Ngai ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene muoyo ucio ugie na muoyo wa tene na tene Efeso igire mwali wa ithathatu irauga ithuothe riria twari ehia twari akuo no riria twamenyanire na Kristo tukihonoka tugitikia mioyo ucio witu ugikirwo muoyo riu tukigia muoyo so mundu wothe witikitie Ngai ona akuite e muoyo ni tondu muoyo ucio wake we life no muoyo uyu ukinaguo utetikitie ucio niguo mukuo ni tondu mundu wothe wihagia ona wona agithie na maguru ona agithie na Prado ona agithie na haria ona agithie na ndege mundu utetikitie Ngai bado no mukuo according roho wake ni mukuo uria Ngai wekirire riu ri ni wega muno kiugo kia Ngai giokire na ndathoma kiugaga atiriri okire nigetha andu othe thi ng'ima akiambwo na agiteswo muno nigetha akwire kirindi giothe kana wi muthungu kana wi muiru kana mundu othe gutiri mundu ombirwo ati agacoka guthie guperish no nikio kwaigirwo githuraniro nigetha mundu athure njira na mwini umwe kiuga njira ni igiri ni igiri uthure ri ukwenda umuthe ndirenda kwaria maundu mega na njitagwo Kariuki Bishop Patrick Kariuki ndi muthuri kwanza ni tondu ndina mutumia na ndina anake ana na ndina airitu atatu Ngai ni andathimite Ngai akanjita tu gwake na anjitite nigetha nyambirie gucaria uria mbinu nacio iria ingihota kwira andu uhoro wa ma aria matoi Ngai nao moke nigetha tukagaya muoyo hamwe nao na nikio gikeno giakwa gitumaga ndiganirie maundu makwa mothe njuke guku studio nigetha njaririe andu aingi no jikare hau kanitha-ini no andu aria ndaragiria kanitha-ini no andu aria mokaga hau anini no haha ni ingikorwo mundu wothe no ajigue ari ukuri ari angitikira tu gu subscribe acoke uhoro ucio araigua ache na grupu iria ingi nigetha onao maigue uhoro uyu wa muoyo na nginya angikorwo wi muhonoku no wega kuigua nigetha ugacanji witikio waku rira riothe tukoragwo na indo ici cia thimu maundu maingi thikũ ici ndungika utagucanji kana ni thimu kana ni thikũ ici turahunjia na maiki ciekuo ni turacanji maundu maingi mathira hinya ni macanjagwo na riria ndirari turathiite kuhunjiria muganga aratwirire nao ni macanjaga hinya ucio wao angikuroga hinya uria aratumite unine thikũ iria arendete ukue kana uguruke kana urogote maratathi kana urite uite mata maundu macio mothe arabangite ihinda ringithira ni ucokaga ringi gucanjirwo nigetha bado endere kuingata na mundu ucio waku na njira iria ingi guteithia no kuhonoka ona angicanji maita igana rimwe wi thakame-ini ya Jesu gutiri undu angigwika nikio tuuragira thakame-ini nigetha tuhonoke kuhonoka uhonokagio maundu-ini maingi maria mothe mokaga mabangitwo contrary ni caitani Ngai agakuhonokia na ni wega ni tondu ukoragwo na kaba yaku ya gukugitagira rĩrĩa othe kwabangwo maundu utuku Ngai nake agaguteithia agakurwirira nikio kuhonoka usifagwo maundu-ini maingi muno kuri andu maguthiagira wira ucio waku ndugabauru kuri andu mathiagira ciana ciaku itikagacire na nginya wakorwo ni thuku ni haraganu tiga gukua ngoro bado hena ihinda ya gucaria uthi wa Ngai na kuhoera ciana ciaku na gwika maundu mothe maria magiriire nigetha nake Ngai akuiguire tha kiugo kia Ngai kiugaga ana aturaga na ruo rwa ngoro ndatur tikahinda aturaga no ndakuire ngoro athire na mbere aturaga na ruo rwa ngoro akaremwo ni kuria na akaremwo ni kunywa no agendakuire ngoro ni endereire gutwara tu magongona make na niwe riu ni riega murathi wa kanitha-ini hingo iyo kiugo kia Ngai kirauga kwambatagwo kundu gwathiagwo gutwarwo magongona
na ndanogire uri andu marathi kuigire akambiria kwirutira gicunje gi 10 gicunje kya kadho kwirutira maendeleo ma kanitha agacoka akona ta kanitha yo tetari ndathime aka pastor ucio wao ndari na hinya akambiria guthama agathama ningi akagerio ucio ngi akagerio ucio ngi tondu nduri na wetekio ria muico ukanoga na ugaikara mucii ana augire ona akone ndurite gutura continuously nigetha hinya uyu uturaga uhingiriirie tokorwo no kuri ihiga njeheragia o mweri o mweri o mweri nginya riria ngahota gucomoka ndione ndi life muhunji umwe agitwira atiriri ati ni kuri andu makorire bunda igwite irima-ini thiini na riria bunda iyo yagwire thiini ri makirana tondu bunda ino yari ya thu yao ri nikimetha iciko mamithike na magietha iciko makiambiria guthika bunda bunda nayo ri o yathitiririo iciko cia tiri ta 10 ri ikaribariba tiri ukawitika thi igakinya koguo igoka ukaiguru o uria maramikira ikaribariba igakinya o uria marekira magaribariba igakinya nginya ria muico bunda iria tiri o uria yaikagirio wa kumithika niguo wamiteithirie kuma irima ria muico mondiri yainuka uhoro ucio ukoragwo uri wa magegania niguo ngai ekaga ndina caitani arakubangira o maundu maria arakubangira moru na keroho wa ngai atumitwo guteithia augire ndikamutiga ta ciana cia ngoriai ningamutigira muteithia muteithia ucio ni roho mutheru na niwe ututeithagia kuria guothe thu iragwikiria handu hothire ugathii na mbere ndirenda kwaria atiriri rugama na mwathani maundu-ini maku mothe ona akondu ri muhono kugeria ngai mwihoke na wona ni ari wiragira maundu manene hujagia na kanitha wetagwo Right in the World Church guku Kariobang North Nairobi na nenyendete muno kwaria kiugo kia ngai ni tondu ni njui kuria kiandutire ni ndimwirite maita maingi ndariretwo maica moru ma njohi-ini cia canga kuruga gutumwo ngwiciria ndambirie kunywa njohi ya canga distilled drink kaingi ngakoragwo ndi kahika riu na ngikura uguo na ngineneha na ni ngimenya uria yendagio na uria irugagwo na ni ngiambiria kuruga ngiona canga ndiri na mbeca ngiambiria kwendia bangi ngiona bangi ngitukania na mira ngithii uguo ngithii uguo no thi no ndakwira ni kaba gutigana na kugeria o tene andu aria twageragia nao maundu-ini maingi ni makwiriire mbara-ini iyo muno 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 amwe magikwira njera ni tondu hingo iyo ni muya tene njera ciari na thina muno age magikwira mathina-ini age makiuragwo ni aria ange njohi-ini ni kuraganagwo muno na mugithaka tu mukiringana mutakumenya mukagwana tondu ri na hinya ukagwira ihiga kana ukagwira kiria kingi ugatuba kiongo kana ugatuba kundu ugakuo uguo riu ni kuri thina muingi kumisiri ya njohi so riri ndirikene na thina no ndirenda ngai aguteithie nigetha umenye kuu ni kuo ndaumite no riu ngai iria ndacokire ngiigua kiugo kia ngai o uguo uraigua ngikuhunjiria na nikio itanogaga na gutiga ngikihunjia nigetha riri ndahota gukorwo eri makuigua kiugo kia ngai na metikire kugaruruka umuthi ndirenda kwaria uhoro wa riri ni tutiganiirie andu aingi muno ni tondu wa kuonaga ithui turiega ende ndakihonokire ni ndakimenyire guthera ni ndakimenyire kuria wega ni ndakimenyire kwihumba wega ngiambiria kunyarara aria angi na ngiambiria kuona ni gwiciria mateciragia ni kugutara magutarite na tukimutiganiria even o riria marabatara uteithio munene wa kumenya kuma kuu mari ni maratubatara muno we waumire ri waumire atia ni marenda kumenya tondu ni njui ni monanagia ni no nyende kuhanangania ndo njira ya guthii gukinya hau ni getha hanangania ri ingithii atia ni honderera muthi ngai atuteithie tume roho-ini ucio tuingire ciugo-ini cia Jesu Kristo iria twatarirwo nacio uria tungiikara ni getha tuhote guteithia andu aria angi tondu kuri undu mari ngoro oya kuonaga aria angi mari ahia ona nginya honoki no mararora na uyu agekaga riu wega wa ngai ukaga tukaiuri urumena thiini wa ngoro citu na meciria maitu tukahana arogi na ni mundu othe utendanaga kiugo kia ngai kiugaga ni murogi ni muragani kwanza ona tiga murogi ni muragani mundu othe utendanaga na akerwo na ndungihota kuhenania ni wendete ngai angikorwo ndwendaga mundu ucio wonaga ndamarama kania hana atia umwende no gerie binu ni iriku ungika nigetha umugucie kwi mwanake urari muthi na thina muno kundu ndirari timau
na thina muingi na thina muingi na giko na no rimwe rä a ndamenyerire kå mwĩtagä ra å ngima augaga niä thäna augaga endete å ngima ngima o gakima ngimenya kau endete nä kå ndä gwä taga ngamå rugä ra gakima ngamå gä gä ra rä u agä kanina tondå ngå må nege kahiå må no nä getha tå kä rä a ndakaninange akorwo igua kiugo kä a ngai narekei ndä mwä re tha ici nä må hunjia må no ti maå kå ndå gwä tagwo sweet waters nä tondå akä igua gakima kiugo kä a ngai nä kä aingä rire kiugo kä a ngai kiugaga wä tä kio å kaga nä kå igua na nä kå igua kiugo kä a ngai mwanake å cio tu o ndå wa kå rä a ngima ä yo ndamå heaga o ngima kamå tu kara kanini angaga kaumaga 50 egatå ma må ndå agä e muoyo wa tene na tene na akå rwo kä rå minä kä a mathä na marä a matå raga gå kå thä nä wega kå menya nä kä nä kä othamaki ona å ngätinda å gä ikia ndå ana å theri rå ä ndä ngä rå ma tondå gå tirä kä ndå ä ronaho na nä kä o jesu erire petero nä kå rä ndä må gatiga gå tegaga thamaki må tegage andå nä wega tå menye nä kä andå mendaga na ngai atå teithie mbere mbere kä rä a mendaga kä a mbere ona ta må hete kä ndå nä wendo kå muonia wendo kwaga kå må mbagua kå mwenda kå muonia nä agä rä ire maå ndå macio me bata må no nä matå maga andå aingä moke å thamaki-inä wa ngai so å må thä ndä renda twarie kiugo kä a ngai thä inä ä bukå rä tagwo ruka 18 mwarä wa kwambä rä ria 9 na wakorwo wä na bibilia tå ngä thomania nawe ndingä kena må no nä getha onawe å thiä å kä å hä gaga na å rä teithia må ndå å ngä å rä a å tanaigua kiugo gä kä kiugo kä a ngai kä rä thä inä ä bukå rä tagwo ruka na nä ndeto njega må no irä thä inä wa ibuku rä a ruka 18 mwhari wa 9 nginyagia wa 18 ngwä ciria na nä ngwenda gå thoma nä getha tå teithanie nawe na nä njå ngai witå nä agå kå rathima kiugo kä a ngai kä rauga atä rä rä thä inä wa ruka 18 mwhari wa 9 ningä jesu akä ra andå arä a metuaga atä nä o athingu ningä jesu akä ra andå arä a metuaga atä nä athingu atä nä o athingu na makamenereria andå arä a angä othe ngerekano ä no hä ndä ä mwe andå erä nä mambatire hekarå-inä kå hoya å mwe arä mũfarisai na ũrĩa ũngĩ arĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti nake mũfarisai ũcio akĩrũgama handũ e wiki akĩhoya atĩrĩ ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ndũrĩ mũkoroku nĩ ũndũ ndirĩ niĩ ndirĩ mũkoroku ndihenanagia na nditharagia ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mekaga nĩ ndagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ndihana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti ũrĩa wĩ harĩa ndĩhingaga maita merĩ o kiumia na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe ndathũkũma no mwĩtia wa mbeca cia igoti arũgamĩte o haraya na ndangĩahotire ona kũhoria ona kũroria maitho make na igũrũ no kũinamĩrĩra ainamĩrĩire akĩhoya atĩrĩ ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia ngũmwĩra atĩ mwĩtia ũcio wa mbeca cia igoti nĩ ainũkire mũciĩ aiguithanĩtio na ngai gũkĩra mũfarisai nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũndũ wothe ũrĩa wĩnenehagia nä akanyihio nake å rä a wä nyihagia nä akanenehio mwathani thä inä wa rä two rä a jesu kristo ndagå cokeria ngatho na ndagå tä a nä tondå wa kiugo gä aku tå teithie nä tondå rä u thä othe andå othe matuä kä te namba 1 no nä å renda twä nyihie nä getha tå hote gå teithia andå arä angä ngai wa matuä nä waugaarä othe menenehagia nä å kamanyihia na warä othe menyihagia nä å kamambararia gä teithie nginya bå rå ri witå wa Kenya gä teithie nginya atongoria arä a twä nao metä kä re kuona arä a angä magä rä ire nä getha ngai wa matuinä arä a marä thä mahote kå moya arä a marä na mathä na gå kå mahote kå maririkana
Aria mwada makimarara arena na magete ya kurea maote kukinyere wakai. Aria farafara chao shithu kete kai wama tuini maote kudhote kero. Mudoze okona adu aria magere ili aria kai wama tuini. Nia kona magere ili na nia kona wega kumataidia ni todu nia medete. Tuangote ya natuwa kwa baralia ni todu njuri za nyingi. Litu inili ya Jesu ni tuachokia gatho. Yes, detuisho ni chaka. Ado ere magethie kohoya kwa jama abatete kirima kiria kiabataku ndiwe kanothia gatoroni kanothia kirima kiriku no ne mabatete kwa jana magethie hekaru ini mkohoya no kigo kya ngai kirauga makinya kuri gukigia differences tondu ni kuri mundu urenda gwitua we no ya muthiku na akanyarara kwa ja aronania uria uria kwa ja ni ndihano uria Talutagai woti, jano olea. Aule hongi akauga na ke, daihagia, daihaga, dalumanaga, dasaragia, tole yari yagi, oze meka. Kogo, ngotini hongi, tiga we, zenosho yekwa muno, uhoira wa selfish, uhoira wa kuyeta, no kenda kuona, oeno yongi kondu wona ke, nari uhoro shio, ni utumaga mudu anyarari yari yagi, nani utumaga adu marumi yari yagi, Na nikio na iguwa alu furori ni ginya ado ni magire na zena muno makigiri ya ginya ateti uka kuduta kanitha ine. Todu nwega muno uka kuhoya kura ni tureda mutongori ya mwega. No mwoka mara uka kuikaneli ya detokuo. Todu kiugo kia gai kira uga oyu dona uri uge mwega. Oyu waka kaka uga niye mwahe nini kuikona. Oyu uge uga naki ya kauga tiga laina alia. Oyu uge uga naki ya tiga laina alia. Kule kendo getako conflict nile ya do maraso sana uguo. Na nikio kigo kia gai nige kandeti ya duwaleo the etiketi ya gai. Nima kandeti yoko igira garali ini. Mera wana mutikana igire garali ini nitodo garali ini hage mafarakano. Musigie kwenye mabishano. Maana mabishano uleta mafarakano. Higoshio the adu mabili ya kundisagiriana. Nileo hage ya bukirana ni hage ya godhu. So tuleta gai ya tutaidhia tereli. Tuete kere kuona mudu uleoge alimwega. Kugukira. Nijue, no yulege kugathiri ya tondurakia na nyingire hau. No lili, hujia kiugo kia gai, ule ya gai ya kutaidhiti. Thini waifu kulitako ahebila niya idhatha tu. Yugaka ule ohetua unafiri, niyalute unafiri ule ya gai ya mutaidhiti. Ule ohetua kuhujia, niya hujia ule ya gai ya mutaidhiti. Ule ohetua kuhina, niya hoine ule ya gai ya mutaidhiti. So, omudu apule pati yake na wedo, Na gaini vitu niya kumurathima. Na kuinyia. Na kulekereli ya liyake ona onafasis yao. Nitondo ni maagire ile. Mudo ila ino wake ni agire ile munu. Kula guwaze mudo aluta kawira wake. Ali na agoro chaka. Ni maagire ile. Tu hindi zagiru yuburu mura ukaka. Tu ikarage na goro zeru. Tu levira ine wa muazani. Kule zina kana gekeno. Letu aliaga ino liho chako. Wira retwali ya gaido uhoro wathe tugeka tugekaga na korothe mudu uyu ndare na korothe wira wake wari gucuko yungi akaugaga nie diruta ndutaga gicuje gi 10 na ne maudu mana mothe uheaga ni ndutaga ngatho no riri ayage matihana tani ni tondu o aje ni mathara netia ni maherana gya ni mekaga maudu mothe no ni Nile kio noka kuwa ya netondo temwega na temwetheru neje soa ya netengere no ya kerekanwe. Gaini ya leda tuteithie. Nigeza hote kuwarula mudoshi o muru. Nomu hako mwoni wedo. Nomu hako mwede. Nomu hako mwoni ya niagire hile. Nomu haka ugeragie. Ona aguti indekete ya teagiri ya kumwoni ya wega wakai. Nikule mudo tuwa giyani lanake. Ginyari ya mwishu wa juridie. We ulakalaga we kuatia. Tondole, ni ale dhatho kekoro. Na nidrame nya dhatho kakoro liu. Niku kutigo diwega. Liu ni maudumo mwetu igu watu kiro. Netulea ni ahono kitu ira guli. Tia titu otaka tondo ni mega muno. Ni maritu. Na ni uigu waga uruwa tando wali yaki. Na ni utula uwa tando wali yaki. No ni uli wadho. Matendoge kiona. Kiko kia gai kira uga, ona uge kara akara nukana leke mara akara maku meke chiko. Neho hatu maga, ono gira akari yonu mudu, doge hota kuthi kumukania. Mahidama mwege ona,
andu mathiete guthitanga muhunjia borithi na makauga acokete kuhunjia ngona nona nona tutire ndacoke guka haha ndeto icio kaigua ni mangiaririe muhunjia ucio bahunjia bahunjia hunjia cio na hau acio mamwarĩrie mamwĩre ĩĩ tũthiagona no mathire borithi magĩthi kũmũcuka acokete guka haha kũhunjagia nake inspector ũcio arĩ mũndũ mũgĩ ona ngwĩciria magĩthoma wĩra wa thirikari nĩ mathomithagio nginya kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ meririe atĩrĩrĩ rĩu rĩ niĩ nyonaga ta mũndũ agĩrĩire ahunjia ũrĩa ũĩ ũrĩa Ngai amũteithĩtie na inyuĩ marĩkia crusade yake rĩ na inyuĩ mũtiae mũke na inyuĩ mũhunjia ĩyo njega nĩ getha kũrĩ andũ marakĩhĩtithĩtio rĩ maigue ma ĩyo yanyu nayo no rĩu gũkũ tũtingĩhota tũtiũĩ ma ithuĩ tũrĩ andũ a kũruta wĩra wa thirikari ithuĩ tũrĩ a wĩra andũ a kawaida sisi ni watu wa dunia na watu hawa dunia mumetumwa ili mubadilishe watu wa dunia wawe wanafunzi wa Yesu rĩu rĩ wĩra ũcio mũratwĩra tũtingĩhota dawa nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwĩyona inyuĩ nĩ inyuĩ ega no mũndũ ũrĩa mwega nĩ kũgeria ageragia gũteithia ũcio ũngĩ no rĩu taigua mũndũ ũrĩa wau arauga atĩa arauga atĩrĩrĩ niĩ ona ndihana ũrĩa kwanja aramorwo ũrĩa ndihana niĩ take agĩkĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ macio mokire nĩ kiburi gwĩtĩo na ũiyũrĩte kuo rĩu thikũ ici no mũthũkanĩrio ũrathiĩ kuga nĩ ũrenda kĩndũ ũkiuga nĩ gũkomerera arataara maroĩ nĩ kĩgĩrirwo ũngĩthiĩ kuga nĩ ũgekona ũgakora nĩ ũrekirwo ũkiuga nĩ ũkaiga kawĩra fulani magateng'era makaiga mbere yaku nĩkĩ marona wee ndũngĩhota wee no ũngĩhota kwĩkĩrwo reke Ngai atũrathime na atũhe ũmenyo nĩ getha tũhote gũikaraga ta kwenda kwa Ngai nĩ kũritũ tondũ amwe ona mũkoragwo mũgĩkĩmena narĩ nĩ sawa nĩ mũũru na nĩenda nĩ mũũru ona nĩ ekaga ũguo ũrauga no tũngĩmũteithia atĩa tondũ bado rĩrĩa arĩ muoyo nĩ agĩrĩire gũkorwo ena chance ya kũigua ũrĩa angĩteithĩka ũrĩa mũndũ angĩteithĩka ndũngĩhota gũkira na nĩ ũrona na gũkũ njĩra nĩ kũrĩ na nyamũ no mwaka mũndũ ũcio kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ mwĩre na kũu ũrathiĩ rĩ ndinona gwĩkwega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na nyamũ ĩrĩ njĩra-inĩ mũndũ ũcio agũtũũra akenete mũno nĩwe nĩ tondũ nĩ wamũteithirie na ũkĩmũhonokia mũthenya-inĩ ũmwe rĩu ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ rĩrĩ twaikara ũguo Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega nĩ kũũru maũndũ macio ũrona matũmĩte twage Ngai atũtiganĩrie na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩrarĩtie rĩngĩ ndĩrauga guoko kwa Ngai ti kwenje maitho make matirĩ matumumu matũ make matirĩ njika atĩ nĩ aremetwo nĩ gũtũigua nĩ aremetwo nĩ gũtuona nĩ aremetwo nĩ gũtũteithia nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciake nake twamwĩta akarega gũtũigua ta rora ũrĩa maũndũ mathũkire ndimenyerete kũrora taarifa mũno nĩ tondũ rĩmwe nĩ citwaraga Ngai gwa ũru no nĩ cimakĩtie thikũ ici ndĩraiguire mũndũ nĩ arutwo atemangĩtwo agekĩrwo ikũnia-inĩ ndĩraigua ũrĩa ũngĩ nĩ aroragirwo nĩ mũrũ wa nyina ndĩrona ũngĩ nĩ oraga kana ka mĩaka thatĩ-inĩ aragateanga naku rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ maũndũ maya mokaga rĩrĩa andũ marega Ngai mambararia thĩ tondũ maũndũ ma thĩ nĩ marĩ ma thĩ ona tiga caitani nĩ kũrĩ maũndũ ma thĩ bibilia yugaga nĩ matumumanĩtio nĩ Ngai ya thĩ Ngai ya thĩ no ĩkũnyite ĩgũtururithie nginya ũrege gwĩtĩkia nĩkĩo ona tũrĩ gũkũ thĩ twĩhokaga Ngai nĩ getha hinya ũcio wa Ngai ũtũteithũranage nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ na ndaiguaga tũkĩrwo wĩtue mũndũ ũtuo mũndũ ona ũtahonokete no ũtuĩke mũndũ even though kũhonoka nĩ kũndũ kwa mũndũ wothe ũrĩa ũkagaya muoyo wa tene na tene na yonagĩra irathimo gũkũ thĩ amu ciugo cia Ngai kĩrauga ũthamaki wa Ngai ti kũrĩa na kũnyua no nĩ gĩkeno na thayũ no thingu iria ciumaga kwĩ Ngai nĩ wega mũno tũikare wega-inĩ wa Ngai nĩ wega mũno tũcarie biũ tũciki ũhoro ũyũ wa Ngai tondũ nĩ kũroneka gũthiĩte ũgũgĩthiraga ũguo ũrona ti kwega ndĩronire athuri angĩ nao maikarĩte thĩ maikarĩte kũndũ marigũ-inĩ makauga morĩte nĩ kũhũrwo nĩ atumia ao kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atumia athĩkĩrai athuri anyu maũndũ-inĩ mothe no rĩrĩa Ngai agĩthiĩ nabasi
andu mekaga uria makwenda na ri wega wa ngai ni atiriri andu mekaga kwenda kwa ngai kana wendete kunywa fangi kana wendete kuya kana ni nyendete chai kana ni nyendete nyama acio the tukariganirwo tukarutwo kwenda ine gwitu tukaingirio kwenda ine kwa ngai tukabiria gwika maundu mara makenagia ngai na ke ngai onoguo agaturathima agaturekereria kirathimo giake gigatuitikagira riu ngai agituteithie wakorwo ni kuyamba tuyambagari na kuona aria angi maria tuhu na kuona aria angi matagiriire ithui twagiriire ri twambiririe ni wega ni wagirire we caria guteithia mundu uri ungi turari na muthuri murata wakwa arathiire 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 aragia itwa aragia itwa aragia itwa ri ahaica iguru biu aranjira ni pastor riu ndingienda gukwira ndi murathime ndingikorwo ngikuhenia arikio ugu araingirire kwa andu ao arauga brother citu na sister citu na kuria mahikire na kuria mahikanirie ni ari othe matari na giikaro o mundu acerie mugunda ike mwe ike mwe ndirenda gukwira mundu ucio arathi aramagurira othe othe aramahikanitie na aramahikite na ngai amurathimite aracoka aramenya ona ndingigia atia guku thi ti gwitu na ni wega kwambararia mundu ucio ungi uri thi tutigage tuurage tukenereire ati tondu mundu ari thina-ini ni wega andu aya maturaga slums-ini muthenya umwe gukagia muthamaki ugacaria migunda ino ituraga yuragirwo na guku barabara-ini andu acio magairwo akanyamu akanyamu riu ri nigetha thina uyu uthathaukio tuhakikice ni twateithia nake ngai onaguo atwaririe riua ria wega wake riu thiku ici ni kuru kuri hindi ndirari nginya kuhoera ciana cia ndigwa irio kundu mutumia uria ndirakorire ena githii kinene muno aikarite kuu iguru aranjuria icio ciothe urona kuu gutiri utari nyina gutiri utari ithe tigana ndarora ndiraigua ruo ongoro thiini ndamenya atiriri nii ni nii njui thina uria ukoragwo na andu slums-ini na nyuki ni hunjitie slums-ini ciarikie ni njui thina uria uri slums-ini timau ni thomete timau kuu Majengo na ngaruithia timu ya ihihia street 25 ni njui thina uria uri kuu twacangaga nginya mitu na mbembe na matris na ki nginya tukirikia mission iyo ni njui thina uria wi guku hunjagia Kariobangi Korogoco Mathare ni njui tigwitua metuaga ni kuri andu matari nyina na matiri ithe na andu matiui nginya kwao no ndaiguire atĩ tigana nao gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tiga gũcoka ũgũtoka kũnoga nĩo no rekei ndĩmwĩre kwĩona kũu nĩ gũtũmaga maũndũ maingĩ maku mathũke we ũkeona hau ũrĩ ndũhana arĩa arĩa nĩ gwĩtua metuire arĩa nĩ kũgũtara magũtarire arĩa nĩ kwaga magaga gwĩciria rekei tũmateithie na meciria tumateithie na maundu mothe tumateithie na matirio na nigetha tuhote kuigua ngai witu ni akweruhiria mbura ya kirathimo kiugo kia ngai thiini uibukurite gwa Isaia 58:6-11 kiugaga riria tukarora andu acio mahutaga andu acio magaga nguo andu acio mari thi matari kiwango gwa gukirira ati mundu uri ukamokiria mundu ucio ona ndagati ndaga guthie kuhoya mahoya maingi ati ugathiaga guturia maru kuhoya ngai agakwira hindi uyu ha ni tondu ciiko iria wikaga ni igucitie wega wa ngai akauga mukarirwo utheri mutiga no ugatuika utheri wanyu uthio wake agaturaga kuroreirie na shaitani ni uyu uguo nikionaga agikumia ngoro waigua kuhe mundu ukaigua tokiguruka twageria guthiruruka uko tukihoera thini acio tukagikwira ni ugagiuka nigetha onawe ugakorwo hau nigetha umaheage wonage kuria nguo ici na iratu ici na irio ici muheanaga kuria ithiaga no muthie na mundu akinye kuu arire mathire mutwe especially ungithie guku Korogoco-ini kuri mathiaga na maguru kuri mathiaga makururukite kuri mathiaga na mundu ucio wotheri warorwo kuona haha ona uria witugaga shaitani mwenyewe no ayu no muhaka igwetha no tondu ndwendaga kumenya level iyo ugakoragwo ukiaria ta mundu uyu waririe Biblia yugaga mundu uyu ari mundu munanu na ari mufarisai mufarisai umenya ni mundu ukoragwo ahonokete na akamenya ngai no hamwe na kumenya akaigino mufarisai akoragwo ari mundu na ni wacio mabithirie Jesu farisai na sadukai matiari andu matoi ngai ni andu moi ngai muno no riu makirega
makirega na ukai wao na maigua kondu kurahunjio Jesu akihunjia makamukora kuo na makera na muru ni akuhunjia na duothe ni makumwitikia so makabiria wetha binu cia mitheba yothe uria maguthungaragania nigetha andu mature mohetwo ni roho wa guku thi mathiururukanaga uguo merwo maundu magatengeraga ta nguku tondu matiui ngai wao matiui irathimo cia kuria cingiuma matiui muturira wao ngigarurirwo ku merwo mature uguo ucio wĩtagwo thamaki wa gũkũ thĩ kiugo kaigĩ kauga na nĩ matumumanĩtio nĩ ndĩrenda gũcokera nĩ gũtumumanio matumumanagio nĩ ngai ĩyo ya thĩ ũkaingĩra nginya wakinya kũndũ kũrĩ ũtonga kũrĩ ona thĩna kwĩ kũndũ ndandĩkĩtwo gũkũ mburumburu mũthenya ũmwe tũgĩkorwo tũkenete mũno tondũ nĩ harĩ mũgate warĩ hau ndiro-inĩ rĩrĩa gĩtonga kĩu gĩatũkorire tũkĩrĩa mũgate gĩkĩrakara mũno nĩ mũgate mũraria thaa ici cia wĩra inyuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwĩciragia gũkũ no kũrĩa mũgate ũcio agĩtũtunyama akĩhũtana kũu nĩ araigua ena indo no ena ruo mũno cikĩrĩo nĩ andũ ithuĩ nĩ hĩndĩ tũkenete tondũ twĩna thĩna no rĩu nake araigua nĩ tũkũrĩa mũgate ũcio agĩtũtunya ta rehei mũgate ũcio mũndũ mũtongu mũndũ wĩna gĩtabi wĩrũgamĩtie ngari kũu nja na maũndũ manene arĩ na no ngoro yake tondũ ndĩrĩ na ngai ĩgakorwo ĩcabũkĩte kiugo kĩa ngai kĩrauga mũndũ ũyũ mũbarisai agĩthiĩ akiuga ndihana aya na ndihana aya tondũ matũraga mekaga ndiũĩ kana ĩciragia kenya ngima nowe ũngĩhota gũkorwo aiguagwo nĩ ngai no rĩu ngai witũ nĩ mwega tondũ ndathikagĩrĩria ndeto aroraga andũ ciĩko ciao na nĩkĩo kiugo kĩa ngai kĩrauga tũkarĩhwo wĩra ũrĩa wothe tũrutaga mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga na amwe magakenga ta njata tũkĩona Jesu ũrĩa watũkuĩrĩire ndĩenda kuga atĩrĩrĩ Ngai witũ atũrathime Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mwĩtĩkĩre mũno tũiguage kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ gĩtũkũraga kũraihu mũno kiugo kĩa Ngai gĩtũkũraga kũndũ kũraihu mũno twarĩ kuo na rĩu wega ũkĩrĩa tũngĩhota gũkũhe kĩnene nĩ gũkũmenyithia ũrĩa tũmire niĩ ndirona tondũ mũnene no gwĩtĩkĩra twetĩkĩrire kiugo kĩa Ngai tũgĩtĩkia Ngai nĩ mwega ndagiragia tũrĩe ndagiragia tũhikanie ndagiragia gũtirĩ ũndũ agiragia twĩke agiragia maũndũ marĩa onawe ũthiagĩra ũkona magĩkũrehera thĩna nĩ mbara ũthiaga mũgĩthiĩ kũrũa ũkagĩa athara nĩ gũcambania mũthiaga gũcambania gwaku gũkagĩa haro nginya mũkahagĩra na riko-inĩ nĩ kũiya ũthiaga kũiya ũkohwo kana ũkoragwo nĩ kũrogana mũthiaga kũrogana mũgacambania ta rĩu gũkũ tũrathiĩte kuona mũganga twakorire macindanaga marĩ atatũ erĩ nĩ aikamba ũmwe nĩ mũbaruya makĩng'ang'ana makĩng'ang'ana makĩũraga ũmwe makĩng'ang'ana makĩng'ang'ana mũbaruya akĩũragwo rĩu ũrĩa tũrakorire cũcũ mũkũrũ nĩ mũikamba na nginyawe ena mĩrimũ mũgwanja rĩu ĩrĩa ĩmũnyitĩte ndangiuma harĩa arĩa augaga mũkĩnĩtakarĩcibũkua mũnibebe tondũ mũcara ngai mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga ehe mũndũ ũmwe arauga atĩrĩrĩ aconie rĩrahũthĩrwo andũ ihinda rĩrĩ nĩ kuga sabado kana kuga no tene no mandĩko mara mamandĩko maroiga thĩinĩ wa Agalatia ithathatũ mũgwanja ngai ndanyũrũragio ngai ndanyũrũragio nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no nginyagia rĩgethaga nĩ kaba kwĩyamũra ona akorwo ndũgũgĩtuĩka mũhunjia rĩ ĩtĩkĩra mwathani ũthiage na njĩra ciake rutaga biacara kau gaku ũrutaga wĩhokete ngai na ngoro theru ũhende andũ arĩa angĩ meke maũndũ mega ũkĩmenderia mendagĩria ũkenete mendagĩria na thayũ ona ndũkamahe mendagĩria na thayũ maragĩrie wega men karĩcage ũmeragĩ ihĩ ndũkamake ũkũgũra ihinda rĩnini no ũkorwo rũciũ rũngĩ ngai nĩ arĩkũgwarũra nawe nĩ ũgakorwo ũkĩendia mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio ũkamwĩra akaigua nĩ wamwĩra wega nĩ ũrenda ona akĩokĩre rĩu ũhoro ũcio nĩguo ngai arenda twĩke na rĩu no mũhaka tũkwĩre nĩgetha ũgarũrũke ũigue nĩ wega mũndũ wothe warĩ na kĩndũ mũndũ wothe wĩna kĩndũ nĩ kũrĩ kũndũ ateithĩirio
ala wana kama na tumegoda, maisha lile na dola me tumegoda, maisha na dola me tumegoda, na akia kileru ni ushio, hii ona ni hali kage, chali ya pesa siga nona, ona nao kutuwale kuwale lije, wakati ukenda lijo, na hayo kage ya kaje kanyupa, ushio kia kero ushio ki, ushio kia kero ushio ki, ona ni dronu ya handu, hali ya diyo guwe, ona ni laguru wega, ugi ukari na ugi wethere kabada, na hayo kata idio shiogi, wazani vituwana ugoshu, tuko kato taitha netie, na ke gai ona kwenye hiyo kwitu akokaga twabararia na gatuika maundu manene thine wali twalia Yesu Kristo nenye ndate kwalia cigo cia gai muno na nenye ndaa wikarage kuririkanagia nigetha riri othe ungibatara kunjuria kiuria gitangiuririo guku turaria tondu ndai wana kuria andu marahurira thimu no riu ndingihota kwalia na thimu no tungiuma ja dauma ogenda kujaririria ni undu wa gitumi fulani ogenda twaririria kana mahoya ni heanaga namba yakwa igoragwo na namba 0720 83 33 74 0720 83 33 74 iyo ni thimu njega muno we free hingo ciothe kujaririria nigetha ungikorwo ndu tukienda kwaria tondu no kwaria tugutire thina uyu mwono kuno tari mwono kune twarie tutaithanie ndahota gukorwo uria njui ndui na ni uria ui ndiui na no tutaithanie no ndeithio na ni bataragwa ndeithio na ngai witu ni njui ni agugeka maundu mega nikio nyendete guikara ngihunjagia kiugo kia ngai nikio nyendete guikara githaragira aria ngitondu kiugo kia ngai kirauga ati mundu agitikia tia thiini wa aroma ikumi muhari wa kenda aroria mundu angikiigua tia muhari wa ikumi mundu angiigua angitikia tia uhoro ataigwite na akiangiigua tia gutari muhunjia koguo muhunjia no mwako ke nigetha kuhunjirie nigetha uigwe nigo wetikio ukaga ni undu wa kuigua na ni kuigua kiugo kia ngai kiugo kia ngai maundu maya mangi mothe wiguaga ma comedians ugacoka kiugia thiroka iguo renda kau kangi kagoka gagaga thiroka iguo kau kangi kagoka no uhoro wa ngai ungi unyita gutire kindu kingi ubataraga uri kuingira thiini uiguaga no aigua thaa tondu kiugo kia ngai kiugaga giukaga gukuhe uhuruko mundu wothe ukinyitaga wega akinyitaga akagia no uhuruko ukaiganira no kahuruka kou thiini wa kiugo kia ngai ni tondu nikio njira na nikio muoyo na nikio uhoro uria wa ma maundu maya mangi mothe ni mamaheni uthiaga rucio ugacemania ni maracenjirie kiugo kia ngai gitigacenjagia ni andu marageria gucenjia no gitigicenjeka uria wothe uracenjia ni kuma rauma njira-ini na ungithoma saburi imwe ararikiriria kauga ari othe aganu ona mathiire njira njira ciao ni kura ikora no mundu uria athingu aria mathiaga makaigua kiugo kia ngai na makikirumirira kiugo kia ngai kiugaga acio magutura nyumba ya ngai tene na tene no aria maregaga magaikara mitugo-ini ya thi no aganu-ini njira ciao ona magacirite ona kwina ngari nyingi ria muico ugakoraga manyamu maigirirwo kuu mahiga-ini tondu njira yao ya irathimo ni igacoka yure na tigikeno njira ciaku ikora na tigikeno maundu maku makaharagana na tigikeno biacara ciaku ikagwa na tigikeno famili yaku ikaharagana ona tigikeno nginya we mwene ukaharagana gikeno kia ngai ni uke gwake aturia kumenyereire na kugitire ona wagwo giukagira Jesu witu agwire maita mugwanja agiukagira o nginya agikinyia mutharaba kundu gwitagwo Goligotha rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũra kwa ngai na nĩ ũrĩonagĩra wega na ũtugi ciake rĩu-rĩ njĩtagwo Kariuki na nĩngenete mũno nĩ gwĩtwo gũkũ gwa Sky Cable TV na ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩngenete mũno nĩ tondũ wa kũgũthikĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkũ like na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ mothe marĩa mekagwo na ngai witũ nĩ agũkũrathima ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa magũthikĩrĩirie harĩ mũndũ wĩtagwo Dobi harĩ mũndũ wĩtagwo Dobi Simon nimeigia nikodani ya kurathime nikiwa thika ni harĩ mũndũ ũngĩ ũrakena mũno wĩtagwo Mary Size arauga nake nĩ oka ni harĩ ũngĩ woka ni harĩ ũngĩ ũroka na rĩngĩ mũno
Guga ngai amurathime na mweka maundu mega ni tondu wa gukorwo mugituthikiriria guko kwa Sky Cable TV ni ngenete muno ni inywe uyu uretwo mere size arauga onake ni oka nake ngai akurathime ni guka mere size no arauga haleluya mere size no arauga amen na ngai amurathime muno ni gukorwo muguko thiini wa Sky Cable TV muthi na mbere na kuhingurira ni mugukorwo mwikirirwo thiini wa YouTube higo ciothe ona itari guku igiraga YouTube ugetia githomo kiu na higo ciothe ni ri uthiaga gigiwikagira hinya ni tondu ngai witu ni mwega tura wihokete ngai kaingi na kaingi kiugo kia ngai andu ari matirenda uhoro wa ngai marenda ndeto ni tondu na kio kiaririo nginya ni andu athe nginya ni andu nginya na maretia mbere nginya na maretia nginya na marahena ni nginya riu githire kihana ta kiamenyerwo ta mai maingi manyuirwo wanyu manyotoka no ni wega riu thaici ona akorwo ni kiingi geria riu gucaria kiria kiama nigetha giguteithie na kiugo kiama gitiri ti kiama ti madoito ti entertainment ti gukenio ehe ti guthekio ni kwirwo ma meyo nayo kamitikia na ega gukura ya gukura ugutura maisho tari wona mega ona kwina thina ni uriguaga kwina thayo muini witagwo Hesedu ngugire ona ona kwina thina ni andu maregete muhonokie Jesu koro ma mwitikia no amahe thayo na magia na thayo na ngoro ciao ihorere ona guthukite uguo wothe kiria tungigairwo ni ngai gaire tungionera riega na ria bata no ria kuheo thayo ni ngai so ngai amurathime na mwika maundu mega ngirikiriria ni ngwenda kuhoya ni undu wa kiugo kia ngai nigetha ngai witu amwike maundu mega ona mautugi ngai witu ni mwega hindi ciothe riria ungikorwo ukienda guthoma guku Nairobi ungikorwo ri wa guku itura ria Nairobi ni uiguaga no uhure thimu iyo ndakuhe koragwo hara Kariobang North opposite kanitha-ini wa PCA ya Kariobang North ni ngoragwo na kanitha hau no uke tuhoye hamwe nawe muthenya wa Thursdays ni ngoragwo kuu tukiaria na andu a ngai tukihoya na tukiarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa mangĩkorwo makũhĩngĩcĩte tũgateithio nĩ kiugo kĩa ngai tũkahota kũhĩngĩcũka mũthenya wa kiumia nĩ tũkoragwo kanitha-inĩ o hau na nĩ ngũgwatĩtie ũgeni rĩrĩa rĩothe ũngĩigua ũke tũthome nawe karibu sana mũthenya wa wetano hingo ciothe rĩrĩa rĩothe ngai atũteithĩtie nĩ ngoragwo gũkũ studio ya Sky Cable TV Kenya na nĩ ngũgwatĩtie ũgeni kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja nĩ ngoragwo gũkũ na nĩ ndĩkenaga mũno tũgĩcemania nawe ĩtĩkĩra tu nyotera kũigua kiugo kĩa ngai nyotera thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Matthew 5:12 yugaga gũkena nĩ andũ arĩa manyotagĩra na makahũtĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ tondũ o acio aingĩ nĩo makahonio mahota kũnyotera maũndũ maingĩ na ũkenage mũno nĩmo na ũgakenaga mũno tondũ nĩ maragĩgũkenia na nĩ maragũthekia no rĩngĩ nĩ contrary ya kwenda kwa ngai ti thirsty ya ũthingu Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩu ndakwĩra Matthew 5:12 gũkena nĩ andũ arĩa mahũtagĩra na makanyotera ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ tondũ no aiki marĩhũnagio na nĩ Jesu waririe ndeto icio na kanua gake koguo ũndũ wothe warĩtio nĩ Jesu nĩ wagĩrĩirwo kũhoyaga na makini mũno na nĩgetha ũtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndũkamake ndĩrauga ũguo tondũ nĩ njũĩ kuma ndamwĩtĩkia mũndũ ũmwe aroririe mũtumia wakwa kaĩ mũndũ ũyũ arĩ mwega na ndatũire njũĩ nĩ mũgũrũki nĩ ũrĩa ndatũũraga na ũrĩa ndahanaga na ndiĩũĩ ndonaga ũguo no nĩ njokeirie ngai ngatho nĩwe watransformire ona ndarĩ ahe mawĩra manene ona ndarĩ ahe maũndũ manene no kũthuruku mũtukũ transformu kũu nĩ agarũrĩte mwenyewe na hinya wake na no nyende agarũrĩre mũndũ o wothe na makĩria kũhe mĩciĩ itũ thayũ nĩ tondũ thayũ no gwagĩte andũ aingĩ ũngĩmarora rĩrĩa kũratangathwo ũrona makĩrĩra amwe nĩ moragĩirwo andũ ao angĩ nĩ makuĩrĩirwo angĩ nĩ kũgĩire thĩna nĩ tondũ nĩ harĩ riũa rĩaragĩra andũ rĩa ngai na kaingĩ nĩ rĩagĩte nĩ maconyetio nĩ mĩtugo yao kũndũ nduma-inĩ nĩkuo kũrekĩrwo bituko na sarakasi icio ũyũ rĩrai kwĩ ngai nake ngai nĩ akũmũteithia teganai na caitani nake nĩ akũmũtiga kuhĩrĩria Jehova na kani yako mukuhĩrĩria ndenda tuhoe na inywe agetha tureki fafathe ine wale tuwalia Jesu Kristo nedagu teya muno nedagu wabararia ona dagu shokeria gatho dashokia gatho ni odwa thikiriria manya utagira na makahotero horo wabu gaiwa matuini
dawa ya gai wa matuine wetikirie tu matumao magoro na meciria kuiguaga kiugo giaku na gukinyita ni tondu kiugo kiu ni gituragia mundu muoyo ona riria mundu angirwara na hinyiririke na age wa kumuhunjiria kana wage wa kumwira ciugo icio oye ni cio irurumukaga thiini wake na ikaboost imani yake na agacoka agokira ringi Ngai wa matu ni kiugo kiu giaku ni gitetagira mundu ni tondu ugire aratha mathikagiriria kiugo kiama na magage tafakari wega utuku na muthenya ugaga maritwa mao maandikwo ibuku-ini ria kiririkano ni getha muthenya wao wa thina ukamaririkana ndahoya mundu uthe uthikagiriria gipindi giki na meciria na ngoro yake na witikio na kwiriria kuhanana nawe Dawa ya gaiwa matuni nigetha atiriritwa ria kiria ndiko ibuku-ini ria kiririkano nigetha muthenya uria agakorwo agigukaira ni thina Mwathani utuike wa kumuthikiriria. Ririkana famili mahinda maya kwagite thayu. Ririkana athamaki aitu Ngai wa matu-ini. Ririkana mabunge ma MCA, president na deputy. Onayo othe mamarigicirie Ngai wa matu-ini. Twahoya uthondeke njira gatagati. Na nigetha bururi witu wa Kenya ugie na thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoera studio ya Sky Kipo TV Ngai wa matu-ini. Na aria marutaga wira kuo. Jesu, ona aria matuthikagiriria umahumbire na iturire wega waku. Nituregutiyaga tugakwambararia ona tugagucokeria ngatho. Ndirikana ukimaririkana tondu ndirabatara uteithio waku na njira nene nigetha hote gukinyira mioyo mingi. Baba nacio ngumo na ugoci gucokerere. Ni thiini wa ritwa ria Jesu ndakurathima. Amen, amen, amen. Amen. Lishimati.